hamna upendo kwa hao watoto. Kwaga ũmenyo mũiganu wa gũkũrana kana mwana arĩ na wathe wa meciria nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmagĩra ciana nyingĩ iria irĩ na wathe ta ũyũ. No ona gũkĩrĩ ũguo, ikundi iria ciĩhothete kũrũmbũiya ciana ta ici cihinyĩrĩirie bata wa aciari kwaga kũhitha ciana ciao iria marĩkuua cia gũkorwo na thĩna nĩguo mahote gũteithĩrĩrio. Ti thĩna wonekaga, no mũciari o wothe angĩrora kũringana na mũkũrĩre wa mwana, hihi mwana ũyũ nĩagaga gũkũra ta ciana iria ingĩ, kwĩgucia na njĩra ya kwaria, na njĩra ya gwĩtwara, onakorwo nĩ ta thĩinĩ wa gĩthomo gĩa thukuru, agakorwo ndaratwarana na ciana iria ingĩ, makereka mandũ arĩa angĩ ũrĩa matwaranaga. Ũrĩa tũgeragia gũkorwo tũgĩka nĩ kũgeria gũtigĩrĩra atĩ community na society na andũ a matũra-inĩ tofauti atĩ nĩ makorwo makĩmenya atĩ ona andũ arĩa mena mawathe nĩ makorwo na iheo mahetwo na nĩ Ngai, na iheo icio no ihote gũkinyanĩria mĩtũrĩre yao. Mwana njĩrĩria gwĩkwo therapy arĩ o mũnini, nĩ tũhakikicaga atĩ nĩ ekũhota kũhũthĩra ciĩga ciake cia mwĩrĩ nĩguo akahota okorwo nĩ thukuru ĩyo gũthiĩ na maũndũ marĩa mangĩ ciana ciĩkaga. Rĩtana rĩrĩ rikĩtio nĩ atongoria matiganĩte hamwe na ikundi cia kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe ma meciria hĩndĩ ya woko ya gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria ciana iria iramatagwo nĩ mũciĩ wa Lush Kenya Nyahururu. Nĩ woko ĩhũthĩkĩte ona kũmenyithia mũingĩ bata wa kũrũmbũiya ciana iria irĩ na mawathe ngũrani. Tũngĩũria communities especially nĩ atĩ andũ aya nĩ mendaga a lot of care, na ona mawĩra kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ magaga gũteithio kuona mawĩra makabaguriwa, no tũmorie rĩrĩa hagĩ opportunity mũndũ ũyũ mũheage mweke. The government has come out to embrace this and is encouraging everybody to ensure that their children are actually brought out and even sensitized and encouraged to live positively. Maita maingĩ nĩ twĩraga aciari ũngĩgĩa na nganja reke mwana ũcio waku athiĩ arorwo thĩinĩ wa assessment centers ciheanĩtwo nĩ thirikari nĩgetha makwĩre mwana ũcio rĩ ũhoti wake nĩ ũyũ na no atwarwo cukuru ya mũthemba mũna, tondũ nĩ kũrĩ cukuru nyingĩ cia ciana ici kũrĩa mwana ũcio angĩtwarwo nĩgetha akũrio kũringana na ũhoti wake. Ũngĩrora ona gũkũ icagi-inĩ ona kana kũrĩa tũrĩ, andũ aingĩ matihotaga kũ understand andũ arĩa mena mawathe mau ma meciria, tondũ wona mũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ kũmorĩra momoragĩra mageciria matiramenya ũrĩa mareka, no ũngĩhota kũmarĩria warie nao ũhote kwaria nao na kana ũthiĩ ona harĩa marĩ gũtirĩ ũndũ matangĩhota. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.